kutoka Kameme TV. Tiriodo taga jamureri wa Kameme TV wanaigua harugabiru kamenya nishihadite wega thai mwehegoroge kunegeria rwega rwa mohoro maitu ma maturaine niamu ire kuhea itirite na nikiodo katurumanire gikujo giki gitu kia mohoro no mbere yoreke na ambe gunegererie matemo. Maria tukuharireirie mohoro maturaine. Muhorani wa ihoto cia umundu Boniface Mwangi arahigiritwo thikũ ithatũ bũrũri-inĩ wa Tanzania kurekererio thutha wa thirikari ya Kenya kwandĩka marũa ikienda arekererio. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũria bunge ya Senate yo mahinya makĩria nĩguo kũmĩhotithia gũkinyanĩria wĩra wayo. Na ikaria Kariobangi South arĩa makomborithĩtio nyũmba nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrutũrũrwo nyũmba-inĩ ciao nĩ maabitha thirikari ya kaunti kumana na thirĩ ũrĩa marĩ naguo. Nĩ ngatho mwĩrori wa Kameme TV na makĩria mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na twĩna Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Ĩtĩkĩra kwaranĩria naniĩ kũrĩa Facebook Kameme TV Kenya na YouTube Kameme TV Kenya ũkĩnjĩre ũratwĩrorera ũrĩ ha. Tũkĩambĩrĩria, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩatabanirie mũcemanio wa keheri na maseneta nĩguo kwarĩrĩria njĩra itiganĩte cia kwehinya bunge ya Senate, akiuga yagĩrĩire gũkorwo na hinya ta ũrĩa ũkoragwo na bunge ya Senate ya bũrũri wa Amerika. Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩ ndũgamano yumĩrĩtie gatagatĩ ka bunge ya Senate na ya kĩbũrũri ciĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gatagatĩ ga thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti. Mwaura wa Gunya harĩ na riboti ĩno. Makiria wa mathaa mere mũtongoria wa ODM Raila Odinga atabanirie mũcemanio wa keheri na maseneta bunge-inĩ ya Senate, na ũrĩa ajenda nene ĩrongoreirie njĩra itiganĩte iria ingĩhotithia kũhe hinya bunge ya Senate igũrũ rĩa bunge ya bũrũri. Odinga akiuga Senate ĩbatiĩ gũkorwo na hinya ta wa bunge ingĩ cia Senate kuma mabũrũri matiganĩte. You know, we have got countries with a similar constitutional structure and it works very well. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America is working. Give it proper powers and responsibilities. Yes. Kuma kũbwo kwa ũtambũrũkia wa mahinya gatiba-inĩ ya bũrũri, Senate na bunge ya bũrũri ikoretwo na ũng'ethanĩri mũnene wĩgiĩ ũhĩtũkia wa mawatho mamwe nginya gũtwarana igoti-inĩ. Rĩu maseneta makĩoneka gwetha ũnyiti mbaru wa kĩũteti harĩ igeria rĩa gũthukĩrwo hinya makĩria harĩ ũhĩtũkia wa mawatho. There have been teething problems in the House, and these are not unique to our country. You find such similar issues in other countries as well. Now, we can manage them, we can manage the challenges that we are facing so that our country moves forward. Kwa ihinda rĩrĩ bunge ici ciereire na ndũgamano ĩgiĩ mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ kũgaĩrwo makaunti thĩinĩ wa mwaka wa 2025-26 wa kĩgĩna, thutha wa bunge ya bũrũri kũhinyĩrĩria na kũhĩtũkia mũigana wa ciringi birioni 405 bajeti-inĩ yũkĩte, mũgarũ na bunge ya Senate ĩrĩa yendekithĩtie kaunti igaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 465. And Parliament makes the laws country, and Parliament also allocates resources in our country under the new constitutional dispensation. Senate need to play its role just as
the National Assembly also has a role to play. Kuringana na riboti cia kwihokeka maseneta marĩ na mũbango wa gũkahagũra rĩendekithia rĩa kũgathĩka kĩgĩna kĩa NG-CDF gatiba-inĩ ya bũrũri wona rĩakinyio mbere yao, angĩkorwo wendo wao kũheo hinya na gũkorwo igũrũ rĩa mbunge ya bũrũri ndũkũhingio. Parliament role is to represent, to legislate and to oversight. The three functions are very important. The executive uses the laws that are passed by Parliament to govern the country. The judiciary interprets it. This is how we want it to be. Ndereti ĩgiĩ formula ĩrĩa yendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna CRA nĩ ĩngĩmũrĩkirwo hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ. Maseneta makĩrĩkana kũhinyĩrĩria kwaga kũiganĩra kwao na formula ĩno ĩrĩa yendekithĩtie ũgai wa kĩgĩna kũrongoragĩria ũingĩ wa andũ na gĩkĩro kĩnene, ũrũmĩrĩirwo nĩ wariĩ wa mĩgũnda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra Wagunya. Igatho Mũra Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩananĩire thirikari nĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri wa mũingĩ, na gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũkagũmĩrwo nĩ ngahĩha ta iria ciatumũkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Akĩaria harĩ kaunti-inĩ ya Kisii, Kindiki augĩte gũtirĩ mũtongoria ũgwĩtĩkĩrio kũrithania mũingĩ nĩguo egune kĩũteti, na arĩa mekũnyitĩkana nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Muthenya ũmwe tu thutha wa kamĩtĩ ya gũthingatithia ũiguano wa bũrũri NCIC kuga nĩ ĩreharĩrĩria gwĩtoria warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩguo atarĩrie makĩria mĩario yake ĩgemaine na ngahĩha cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Ũmũthĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ atĩtĩrithirie wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri wa mũingĩ wa bũrũri. Administration of Kenya Kwanza is Kindiki augĩte gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgetĩkĩria ngucanio cia gĩũteti icũngĩrĩre ngahĩha kũrĩ mũingĩ. Lakini mambo ya uchochezi, mambo ya kutabiri vita, mambo ya kuchemsha wananchi wachukiane wenyewe kwa wenyewe kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini, nchi ya Kenya ilipata matatizo makubwa siku ile kulikuwa na machafuko ya kisiasa, na tumesema never again. Akiaria rĩ kaunti-inĩ ya Kisii hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ, Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũigana kũhĩtana na atongoria arĩa marĩ na njama ya gũkahũrithania mũingĩ wa bũrũri nĩguo megune gĩũteti. Hii mambo ya tofauti ya siasa hiyo ni sawa sawa. We have no problem. Hata wale wanaunda vyama ni sawa. We have no problem. But please, I beg you, fellow Kenyans, brothers and sisters, the unity of our country, the security of our people, wherever they are, is our first and most important duty as a generation. Oho nĩ orĩtie ya Kenya matigetĩkire kũgayũkanio na mĩthingi ya gĩũteti kana kĩndũrĩrĩ, no mahĩmbĩrie ũrũmwe na ũiguano ona thenge ya ngũrani iria ikoragwo kuo na mĩrũgamo ya gĩũteti. Hatutakubali nchi yetu tena ndugu ainue silaha kupiga ndugu mwingine Mkenya mwenzake ati kwa sababu ya kabila yake, ati kwa sababu ya dini. We will protect the security, stability and the unity of Kenya at all costs. Oho nĩ akũmithĩtie atongoria a mũng'ethanĩro akiuga nĩ mambĩkĩte kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 handũ ha kwamba gwĩkĩrĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra cia kũguna mũingĩ. Itakuwa hatari kwetu kwa nchi yetu tukijiweka katika kampeni za mapema. Tungojea tu kidogo, siku ya kampeni itafika. Kwa sasa tulize boli, tushughulikie, tushindane mashindano ya kutafutia Wakisii barabara na stima na masoko na kazi ya mitandao ya vijana. Wakati wa kampeni there is no problem, itafika. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Kindiki nĩeranĩire thirikari nĩ kwambĩrĩria kwarahũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikwamĩte na iria ciarũgamire, na ica ikuhĩ ya Kenya nĩ mekuona maciaro ma thirikari ya Kenya Kwanza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.
Nĩ ngatho Njoroge wa Kimani rĩu reke tũgũkĩre riboti imwe ya iria ikoretwo ikiakĩrĩria na njĩra nene na thutha wa gũkorwo ahingĩirwo kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania kuma mũthenya wa Jumatatũ. Kiumia gĩkĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi nĩarĩkĩtie kũrekererio na gũcokio bũrũri-inĩ. Mwangi nĩatarĩirie mĩnyamarĩko ĩrĩa akoretwo akĩgerera ihinda rĩu arahingĩirwo agĩcaĩra makĩria mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ kuma Uganda Agatha ũrĩa manyitirwo nake na nginya rĩu ndarĩ ararekererio. Mũmbi wa Chege arĩ na riboti ĩno. Mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Ukunda kaunti-inĩ ya Kwale nĩkuo mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi atiganĩirio nĩ maabitha kuma bũrũri wa Tanzania. Famĩlĩ yake na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ nĩcio imũtũngire na kũmũtangĩkĩra one motungata ma ũrigiti mwena wa Mombatha. When he was dropped in Horohoro border post, and he found his way up to Lunga and got transport and KLF picked him up. Sisi tunalaumu serikali ya Kenya, na ingekuwa si serikali ya Kenya Boni yasingefika hayo. Tumeungana mikono pamoja na Kenya Human Rights Commission na mawakili Kenya National Human Rights Commission na mawakili ili kuhakikisha hii ni kesi imefuatilizwa kwa kisheria. I called KLF and he picked him up. Mwangi akionekana gukorwo hihi agereire minyamariko kuringana na githithi giake na muthiire wake rĩu agĩtarĩria thikũ inya cia nduma na minyamariko. I have gone through very 4 dark days. I have been tortured very badly. I can barely walk. This is courtesy of Mama Samia's government. He was badly tortured in Tanzania. And every time they were doing this, they kept making reference to the president, asking him to say, Asante Mama Samia, Asante Mama Samia, as they were torturing him. Mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ kuma bũrũri wa Uganda Agatha Atuhaire na ũrĩa maikirio ngono hamwe na Mwangi ndarĩ ararekererio, Mwangi akĩmũcaĩra kumana na minyamarĩko ĩrĩa angĩkorwo agereire. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that Agatha is safe. So wherever Agatha is, she should know that you're praying for her and for her safety. They were separated and we don't know where Agatha is or where she was taken. We don't take this lightly. Boniface Mwangi was severely tortured. Agatha, the same thing. And as we speak presently, we don't know where Agatha is. Hau kabere Minister munene na wa maundu ma nanja Musalia Mudavadi nĩagwĩkĩrĩte mũkonde kũrekererio kwa Mwangi ũndũ ũrĩa augĩte nĩ macũngĩrĩrio ma mĩario ya hakuhĩ na bũrũri wa Tanzania, no mbere yake kũrekererio ministry no nĩ gũtetete kwaga gwĩtĩkĩrio kũmũkinyĩra ikundi imwe ikĩhĩta kũrũrũngana. The information I have is that he has been released. So we believe that in good time there'll be communication, including from himself. If Kenyan government, which we believe is complicit in this particular matter, do not do anything, if Mudavadi does not do anything, we will invoke the international community. Mwangi aikirio ngono athiĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania kũnyabara cira wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Tundu Lissu wa kũhagũra thirikari. Arĩa angĩ mathiĩte kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno na magĩcokerio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Julius Nyerere nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga, mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua, no na gũkĩrĩ ũguo ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga ndaigana kũhũndũrwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tuakĩendithĩria Mwangi ũkĩhona kuona ihenya. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a Kariobangi South arĩa makomborithĩtio nyũmba nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi maraũkĩirwo nĩ gĩcanjama thutha wa maabitha thirikari ya kaunti kũmarutũrũra nyũmba-inĩ ciao na gũkua imwe cia indo. Makiuga aikari aya marĩ na thirĩ wa makiri ma mbeca. Aikari aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti gũtabania mĩhang'o ĩno na njĩra ya o mũndũ, magĩtĩkĩra nĩma marĩ na thirĩ wa thirikari ya kaunti ĩndĩ makahoya maheo ihinda rĩa kũrĩha.
Mbica ici iria cioetwo na thimo ironania gikundi kia imwana cigitharana indo iria cirerikana cikurutitwo nyumba-ini cia aikari a Kariobangi South aria makomborithitio nyumba ni thirikari ya kaunti ya Nairobi. Anthony Mwasa ni umwe wa aikari nyumba-ini ici agitariria uria marokeirwo ni maabitha a thirikari ya kaunti maumitwo thutha ni batoni ya nyanake niguo kumahamurithia kuma nyumba-ini ici. Nairobi County is not the only landlord. Watu kaa kwa manyumba. When you have to evict somebody, at least use the due process, patia mtu notice, kama ni kumuevict, kuja vizuri, badala kuja kuvunja, kuharibu mali ya mtu, kuibia mtu mali. Kanjo iko na pesa, iko na wafanyikazi. Why can't they use their employees to come and do the job? Why do they have to go for goons? Mali ya watu imeibiwa. Wamama wanapigwa ndani ya nyumba na vijana ni goons. We asked for uniformed county officials wakuja wafanye eviction. Sisi tumeletewa goons. Mihango ino ona kuhanoro uguo na twarithio na njira ya umundo. Imwe cia indo cia aikari aya igithukagio na imwe kuiyo. Wakichukua hata wanavunja nyumba. Wakija wapate you are not there, wanavunja na huko karibu. So how utagarantii aje kwamba zile vitu ziko kwa nyumba utakuja kuzipata tena? Kuringana na Brian Kimani, matirarega ni mari na thire utari warihwo ende kihonia ti kuhuthira hinya kumaruturura nyumba-ini ici. Riu makiuria kwaraniria na thirikari ya kaunti niguo kuiguithaniria uria mekuriha mbeca ici hatari na ngucanio na uthukangia wa indo. Hii mambo ya arrears ni ukweli tuko na madeni, lakini we need to have an agreement. Tunafaa tupewe time. Hauwezi leta receipt jana unatuambia 24 hours ulipe 50%. Deni mtu akona, for example, kuna mtu akona deni ya 500,000. Undu kile kihanekire muthenya wa umuthi tikundu kiega ni tondu mundu uko ena thire wa mundu timehia na mundu aiko ena thire wa mundu na thire wa thirikari ya bururi ungi ndingi ukayambire ukagwetia andu na njira ya kuoya indo na njira ya auction indo cia andu mathiaga magaikara thi makaraniria nigetha murikanire thire ici wakwa ni wa mbeca ici cigana ndurarega ukariha kuringana na mukurikanira. Matariria ati miaka minini mihituku riria Mike Sonko ari governor wa Nairobi ni amehereirie thiri uyo ende thirikari njeru ya yukia wathani ndiateanirie thiri uyo uria uratuma magagio utuku na muthenya. Sonko alipeana waiver. Nakumbuka alikuwa kanisa hapa Makongeni. Akapeana waiver nyumba zote za county. Alisema badala pesa ipotee kwa corruption, wacha ajue pesa ilipotea, amesaidia wananchi. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ikoretwo igitabania mugururio na kuhamurithia akombori othe aria matakoretwo makiriha marihi ma nyumba iria cire rungu rwa thirikari ya kaunti thiini wa matura ngurani ari hamwe na Woodley, Kariakoo, Uhuru, Ngara na Harambee. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa. Na riu nĩ ikereka ritũ rĩa mbere rĩa mohoro matũra-inĩ, reke twambe tũhurũke o ihinda inini nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. As the sun rises,